Naam, tũrĩ o gũkũ gĩcagi-inĩ kĩa Hĩrĩga. Gĩcagi kĩa Hĩrĩga nĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, gũkũ Mathĩra mũciĩ kwa ngavana wa mbere wa kaunti ĩno ya Nyĩrĩ mũtigairĩ Ndĩritũ wa Gachagua. Na meharĩrĩria no marathiĩ na mbere gũtigĩrĩra mitha ĩrĩa ĩgatabanio gũkũ mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ya mathiko make magakorwo magĩthaganio nĩ yakorwo ĩgĩkinyanĩra. Na hau kabere maabitha a ũgitĩri gũkũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ magĩtongorio nĩ Naftali Mũng'athia ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa maũndũ ma thirikari gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ mauma na mũcemanio gũkũ mũciĩ kwa Nderitu wa Gachagua nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri nĩ ũgakorwo ũgacĩrithĩtio na njĩra nene, makiuga maabitha a borithi nĩ megũkorwo makĩongererwo kana nĩ magakorwo makĩongererwo mũthenya wa Jumatatũ nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ manyita kana nĩ magacĩria ũgitĩri na njĩra nene. Tumehakikisha ya kwamba tumepanga kila kitu ambayo inahusu usalama na wale maofisa ambao watakuwa wanasimamia usalama katika hii boma na kila kitu iko shwari kabisa. Na to maũndũ tu megiĩ ũgitĩri no meharĩrĩria mangĩ no marathiĩ na mbere gũkũ mũciĩ gwake andũ a nyũmba yake makiuga nĩ makoretwo makĩnyitana na thirikari nene ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti na andũ a gĩcagi gĩkĩ nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩria na njĩra ĩgwete mathiko macio, makiuga andũ matanyihĩire 20,000 nĩo maratanywo gũgakorwo gũkũ. Thutha wakwa nĩ andũ maragĩthiĩ na mbere na gũkĩharĩrĩria, na haha ngĩrũgamĩte hakĩrĩ kĩharo kĩmwe kĩa iria ikahũthĩka mũthenya wa Jumatatũ mathiko-inĩ marĩa tũratanya President Uhuru Kenyatta nĩ agakorwo agĩtongoria Akenya. No tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra na ũhoro ũrĩa ũrahanĩka kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.